Tambo-ini arikio kiigaga. Yes. Ni muthenya ungi mwega wa kirathimo. Twi haha na mutungatiri muriithi. Muthenya ungi mwega. Ngai witu atuhaririirie nigetha tukorwo ho nie nawe. Hamarito makwa njitagwo Daniel Kamburi na guku tugathagiriria Ngai. Tugaga ni Ngai muthingu, ni Ngai mwihokeku, ni Ngai mumandu. Ndahana mundu. Magakena muno muthenya wa umuthi. Daddy kana last time ciguiria twahirwo ni mutungatiri muriithi uhoro wa andu aria makoragwo mahana magui aria matukugagira hindi ira Ngai witu aratwika wega githĩ tiguo na ugakoraga ringi ona magui macio ni andu anyu kana magui macio ni ucio murigainie nake hau ona mutheri githĩ ndakiugite kikuracho na muthenya wa umuthi ni nguririkana wega mutungatiri ni atu promise ati ni uka gututhomithia uhoro wa maundu mana maria matumaga mundu one wega kana agie indo na tutana kinya hau ni ngwenda gucokeria ngatho we uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatu subscribe yo subscription ni gweta ona subscription yes yokire na America Kenya mugiki yokire na America nikio kora ringi mundu nenda kwiruma rurimi na ti uru tondu ona matiwe gikuyu no kama kiwe gikuyu atwembere muno ona tutikigeragia muno oguo inyuĩ mutu subscribe agira Ngai witu amurathime muno we utushiagira ugathi ugacia kihunjio ta giki twahunjio ni mutungatiri mundu ungi agakigua Ngai witu akurathime muno na ni tondu wa uguo tukuhe mutungatiri ihinda atugeithie wona arikia gutugeithia twambiririe ibada ya muthenya wa umuthi na ringi gwithambaga haleluya ni tugiwa Ngai magui marakugira ko magui reke angikwire na baithe ni muko muhanini na ngaruia aya ndwanaine muko muhanini na ngaruia aya na ngaruia kinjethe no akigua ndakure muko muhanini toko we wito we na nyari na ngaruia hau ni hega we hata kudora state house hata gutwara hari he munene joka kana ndigoke nikirathagĩa go muno muhanini muno thank you karibu sana my friend amen thank you muno ndoka watuhunjirie muno last time niguo na ni mwenyewe ni wahunjagiria tondekire mathabu magui maria manjirie gukoga kuma ndagia ndaine ya maitu maruaga na ndugaciarwo tini tukuona timami wakiragwo riu tukuona riu uria gwika ona ciana ingi itu ri makugirwo ni magui Nairobi magicoka gicagi riu maturite gicagi ona he magui makogaga hindi wambia kugia tuindo gigakoga kigui yagucokia gicagi kugira ro gya gucokia gicagi gokoraga ringi kingi ni kimani cefandi kingi ni gaciwawa nakara kigui kingi hau o hindi wambia kugia tubeca uguo hindi wona kawira amwe akagia pressure no kigui giakoga nigetha pressure ni iriage mbeca awathukuma ukibanga cia kiria cia kuruta muhothi cia kuriha nyumba cia kama undu maku ena Giriire na cia gutura mamu wanyu thibitari kaya tukiriria magui mothe thini wa nikuririkana ciugo iria warithie tondu twaragio horo wa Israeli hindi ria Ngai augire ni kumakiriria magui mekugia favor na makiririe magui he mandiko maugaga rurimi rwihinyira wa gwathiriria mwene rumuyo na gikuo niguo na undu ucio ndaurimeire muno hindi ria waugire erori a mitambo ya nikio kiigaga mundu angikorwo ena magui Ngai amukiririe niguo uguo no guingiuga ona wiki ino yothe ri ngato gikiriria andu magui kaigua mundu ni ahura ni njira muhunjia ngano waririe wega ni ndaiguire ona atugakihoya na ngakena tondu makionete Ngai ni horo mwega amen karibu sana thank you muno ndakena asante yes uretajo njitagwo apostle Muriithi kana ndamwire hindi ingi ni apostolos ukijeta apostolos nduhingaga na tukiuga ni Kigiriki ni Kigiriki you get the sent one the one who carries the message of God no etagwo apostolos na no ritwa ria apostle riu tondu kwagire maritwa maingiri ngidecide kwa ria Kigiriki
giki apostolos no rado igere majo apostolos na niriega na ngehunjagia na kanitha wa Dominion City yes kuria mwena wa Zimmerman yes twi hare hakuhe na base kanitha munene muno wi hau ungigira tu hau njira ya base yokona kibao gitu ngiuria andu nduthi hau ona ungithia hau hasifu area yo the Zimmerman twikaine muno ona hau haitu he kirori kinene muno gitu kiandikitwo Dominion City yes na nikio tuhunjagia nakio riu ngioka hau no ni kirori ki hau uguo ukona kinabi sana ene yandikitwo apostolos yes koguo ndungirigwo wewe mwana okore kwenda we mena yothe Nairobi no ukianda makima kundu karibu sana amen asante nyumeta mucemanio kuria kwa Benhin nikuo turari na turakirathimwo muno amen amen ni wega ni ndarire hindi ngi haha ndirauga ni wega tutige gukorwo twina uru muingi niguo tondu ni rakora turahura hunjia aguku gwitu aria tugaga itugwiciarira tukahura nginya aria maroka wakiriguo kai andu a marakiendaki tiguo na no njugi atiriri hindi ciothe urakora ringiona ni mwana anyue bangi ni ehia atuike muici ni ehia ahure umaraya ni ehia agaruruke atuike mundu mwega ahunjagie Ngai no baba njuru tugugika atia tukurathimwo atia no riu utacuko ndatongaga ungiona matekwaria ciaku nduri undu hana wina gathina ciaku itekwario ai ni atamata aiko cia Jesu ni ciaragio ri riu eka wiu na igwa cukagwo uru ikuhuru kinya kiragwa ruta ngoma na mahinya ma Beelzebuli takwira gona kiragwo ni adongoragia kabisa ikuhuru na hinde gitakiugire nginya Elisha akiambata magui mwana nginya ndakihurirwo muno iboko ahuriro ona Paulo ni agandirio we Paulo yagandirio na njira koguo ngiaga kuhurwo ri ndiko we mwega kuri andu othe no koirwo we ngwicire mundu ria mwega kuri andu othe no mwendia wa ice cream no we tu endagwo ni andu othe nginya ciana mwendia wa ice cream ndi kunyitite ciendagwo ni andu othe nginya ciana na kuri athuri bende ice cream na ndukae gukindema etageria ngari reheo ani nyerete kanyamũ gaka kana thĩ no ndigũkĩaria tondũ twĩ mĩtambo-inĩ twĩ mĩtambo-inĩ ndikwenda kwanĩrĩra ũkoragwo karĩaga othe haleluya na nĩ ma ndũngĩendwo nĩ andũ othe no ndũngĩendwo nĩ andũ othe tondũ ũngĩendwo nĩ andũ othe actually nĩ ciugo ciendeirwo nĩ my father mundu muru ni amenyekaga na mundu mwega ni amenyekaga mundu mwega amenyekaga ni wega wake na mundu muru amenyekaga ni uru wake no ungiona ukiarirwo muno ri ni gutongora tonga amen athini maragio horo itonga it is true ungiona na maragia horo waku muno ri ndukamakeni athini mararia andu gakora itonga maragio horo waku ndu we igoro wao it is true mundu wothe wi iguru riaku ri ndangiaria horo waku ati ena shughuli ingi ukore rutu akiaria horo waku ene ni twaragia horo wake ithu tutinda tukimucuka ona ithu ona twaithu twanjende twaiciu rucia ithu twambia ni hararia citu Ngai hararia citu ati ikare ria ngikwira andu roka muri na mureithi tigarasi hapana waragirwo ni aria methe waku au ngikaigua kiaririrwo menyane kwi iguru murithi wina horo mwega muno thiini waku korwo wamenya ugo cikwe Ngai he mandiko moga ati na njaragia horo wa muno ha thiini wa mundu ni kuri roho naguo roho ucio uhehagirwo ni miheo ya mwene hinya niguo wathikiriria na andu aya wonaga a roho ni amenyaga mundu ucio niguo mundu ucio ni hari undu arauga kwina kindu githiini wake niguo ni ranyita tondu uhoro ria wi wa ma ni ati ndungiaririo ni andu aria methe waku niguo mwaragirira andu aria mekuria iguru niguo noguo ni undu bado uraturuta atiriri we urarira uria wi kuria iguru ukamenya ndurabatara gutinda ukirwo wi muthini mucane ucio wina gu niguo uratumwo menye wi muthini niguo tondu korwo nduri muthini ndungiraria ndeto cia andu aria athini me micene muno enu micene athini me micene ni arathime na mucene ni atema toi muthini amenyaga nginya riria mutumia waku agire ihu na akamenya riria ona tiri yaku ni we ugu pio ni muthini ndari undu arigagwo pio muthini ndi kindu kiruta muthini koja bro tisi wonaga
muthini tigalake muthini Ngai atwire tuteithagia thini no ndaigire tugutwika thini tuteithagia thini no nacio matwaragirira ni tuteithagia tonia thini andu mesiragia thina ni kwaga mbeca aca ona kwaga akiri ni thina thina akiri wagi thina ni wagi wage hakiri wewe muthini baire tondu ciri ndociri ge hakiri wage mbeca urio muthini wi muthini taka muthuri kange thiini wa Ecclesiastics vugino ria muhunjia gucia mugwanja kana 10 geta he muthini umwe he muthuri umwe wari mugi muno muthini wateithiri itura kuri honokia gutire ndo wekirwo ona atia tari ndo ekeirwo ndo ari muthini athina magiuka na idea gutire ndiwa yago ndiguragwo ende muthini oneka kateciragia ona ndahe kotonaga thiini wa family ukore ringi muciaritwo mwikenda na ringi we na miaka 60 we mukuru no kihikira kiracirwo hindi gikina miaka 20 gigatonga nikio kiugaga we mukuru ni wothambagia ngari ciao na ni horo wa ma tondu Ngai ni arathimaga kuringana na wendi wake no thina ni roho thina ni roho na thina ti kwaga mbeca aca andu meciragia thina ni kwaga mbeca no thina ti kwaga mbeca kwi andu mena mbeca nyingi muno no ni a thini ni tondu na tondu thiangite ri reke ngwire kuri andu athini piu ndanaigera meci nginya na gukumia na ya kereni mundu akanjira muhunjia reke ngwire no nyende muturire ta waku ngarigwo na ndatiga makari hau nja maingi ugathi nyumba ugakora ena mwana ni kiugu muthuri ni arwarire na matawa hau na mwana ungi uguaga na akirutaga wira na thirikari ukona riu imwe athini no mandiko maigite kirathimo kia Ngai gitumaga mundu atonge na gitiongagirira maithori very true kirathimo kia Ngai nituriari horo wa kirathimo na reke ngwire kirathimo kia Ngai ri ni gitumaga mundu ambarare ni gitumaga mundu agacire mundu agaciraga ni undu wa kwirutaniria muno by the way ni ndireaga thigino yakwa ndatigire no thigino sama supe nduranyita he muthuri murata wakwa wetagwo Ngiraga uroinaga ndaugire ndikare thigino ene riu ndimwiraga thigino na niguo camaga cumbi na ndiriagwo ni kunyuo hau atia riu eno watuma ndirikane rimwe camaga cumbi camaga cumbi ni ndire ya thigino kuria thigino yaku ni kirumi atia ningi murithi ongigwa mundu ga eno ni thigino yakwa ni kirumi kiria giatumire mundu ariage thigino yake ni kirumi wendi wa Ngai kumokia mbiriria ri thiini wa Genesis chapter 1 verses 28 tathoma hau igure mandiko maigite no tio iba topic itu mo no atina thina tu ikora Ngai egutwira kiambiriria cigana 1:28 kiambiriria 1:28 irauga atiriri kiambiriria 1:28 irauga atiriri agikimarathima akimera atiri ciaranai nigetha njiarwa cianyu igatura thi yothe na ikamitoria na inyue muri athaga na inyue muri athaga athamaki nyoni na nyamu ciothe koguo mundu ni aheo dominion tathoma Bible yengi ewengi ketuthome wengi na ni woka no horo mwega ati we ndiriaga thigino ni ndiria thigino ni kirumi ni kirumi gitama kiari kirumi kiambiririe 1:28 ni ndigira thigino yakwa ni to horo muingi kiambiririe 1:28 irauga atiriri erike yathi na next irauga atiriri 28 Jakubu 1:28 kiambiriria 1:28 wathie kiambiriria 1 muhari wa riri
wa 28 urauga atiriri nake ngai akimarathima akimera atiri ciarai muno muthege ambire akimarathima koguo mundu murathime ni aciaraga by the thini wa Bible gutire mundu no mwe wari thata watigirwo ethata atumia ariothe mari thata thini wa Bible ni maciarire no umwe tu wetagwo Mika ritwa Mika ri riataurwo ri rugite shallow waters. Water is a picture of the word of God. Koguo Mika kiria kiagire giatumire age guciara thonda na kiugo thini wake. Andu othe mari thata ni maciarire. Na muthege na muiyurethi na mumitorie na to kuiyura thi tu ni mutorie thi yanyu ninge mwathage ciunguyu mwathage ciungu koguo thamaki muririaga mute muri ciriokaga haria muri konguyu kaheu wega kawet kabisa na nyamu iria iri njoya cia riera-ini na nyamu iria cinjoya cia riera-ini ona nyamu o yothe iria ithiangaga thi niciathe akiuga atiri ta onei nindimuhete kahuti o gothe karia kagiaga handu ndimuhete kahuti o gothe kinya mahuti ni muhetwo ona hathi yothe o haria yakinya niguo o karia koimagia mbeu ona ningi muti o wothe uria wina maciaro maria me mbeu thiini wamo mithemba yothe ri nindimuhete so Ngai ri arathimire mundu hindi mundu ti murume wendi wa Ngai ri ndamwirire arirutaga wira nigetha ri aca mundu endago aikare mugunda-ini wa Edeni ariage na akanyua akagacira no riria kirumi giokire ri mundu agitigithukanio na Ngai agitigithukana na presence ya Ngai tondu presence ya Ngai niyo yakuite kirathimo mundu akiambia go struggle nigetha ariage akiambia kung'ang'ana nigetha akariaga so mundu athiginaga mundu wa kirikaniro kiria kigikuru ni undu wa kirumi kiria kiarumirwo tiri mundu wa thi no muhaka ngithigina wanyita no ningenagio na maandiko tondu hindi ria Jesu okire gutunda kirumi-ini kia Adamu nigetha tucokie ku mugunda-ini Jesu okire acokia andu mugunda uria twarutururirwo akuire nigetha atucokie mugunda-ini kuria twarutururirwo agituiguithania na ithe witu riu tutiri ya ngoriai turi andu mena ithe haleluya amen ithuere mwana we na ithe ri ndahutaga aca mwana we na ithe ritwa ithe ri rimanitise source koguo mwana ucio ena kihumo ena trace na aikoro we na ithe we na inheritance mwana wothe we na ithe ena Ngai maandiko maigite thiini wa ibuku ria Ephesians 1:3 kurathimwo ni Ngai uria turathimite na kirathimo giothe kia matu-ini kiria kiumanaga na kuri Jesu Kristo koguo turi arathime na tutirutaga wira nigetha turathimwo hapana turutaga wira tondu turi arathime we are sons serving in the house mundu uria mwega atigagira kirathimo giake ciana cia ciana ciake haleluya na Ngai arathimaga andu aria endete meko metoro kire Bible yugite uguo thini ibuku ria Psalms 127 yugite Ngai arathimaga mundu uria endete onetoro kengwire nginya gituo kurathima ona akoma atakubariki ni ukurathima atua niwe ni uguo atua niwe ni uguo gugithiaga uguo akora uria urakomire tiguo okira kirathimo ti kwirutaniria aca ona tiguo safe muno aca kirathimo ni hinya Ngai ekiraga thiini wa mundu wa kugacira Ngai agikwenda akohe kugacira ukarathimwo tu haleluya akakurora tugo na akakurathima maundu mana maria matumaga mundu agie indo ni njetereire muno hau tondu ni ndiramenda muno wana waigua maya ndungata ya Ngai wana wamenya maya ni uguo rucio na ngioka ri kana muthenya ucio ungi ri turicemanagia wina V8 maya wana wamamenya nĩwathikĩrĩria mwĩroreri niĩ ndatigire kũhacu
I'm not a hustler. Ona rito rutirie ga. Ni ndire hustler. Akayo hustler weri. Ni ndire hustler. Rutirie ga. Ni ndire hustler. Ni guturagia hau muno. Ni ndire hau. Ndaimira ko hustle. Ndi hustlaga. Na ndaraga ni menete thina ta mehia. Ni ona thurite thina. To dana uria. Ukaria wega thina. Maundu mana matumaga mundu agacire. Yes. Ndakwira atiriri ni wendi wa Ngai ithuothe tutonge thini wa ibuku ria 3 John 2 John muhari wa mbere 3 John muhari wa mbere na wa keri tuthomere muhari wa mbere na wa keri 3 John Johana wa gatatu Johana wa gatatu ni kuma Revelation ni ibuku ria kuma Revelation na thi iguma na thi Johana wa gatatu niwe riu tuthoma muhari wa mbere iragu atiriri ni nie muthuri wa kanitha niguo thoma verse 2 mwendwa wakwa ni ndahoya ati maundu mothe makugacagire ni ndahoya ati maundu maku mothe mekage atia makugacagire na uikarage uri o mwega o ta uria ngoro yaku nayo ituire igacire ata uria ngoro yaku ituire ngite atia igacire riu ni ihoya ria John ria githungu yuga atiriri I wish that you may prosper in all things no korwo wina ugima mwega wa mwiri prosperity ti utonga ni gutherema prosperity wealth utonga ni gutherema he prosperity na he wealth na he riches icio ni ndio tofauti muno so prosperity ni gutherema wathie nyumba twana twiho twa kuigana wathie kiugo mahiu meho ma kuigana wathie mugunda irio ciekuo niguo wathie mucie mutumie sawa hallelujah ku ni ku twitaga gutherema na indo icio ciothe cikorwo cina ugima wa mwiri so wendi wa Ngai ti ukorwo wi muthini aca no korwo he thina uragerera umenye ucio ti wendi wa Ngai. It is not God's wedding. Tu wendi wa Ngai kwa ni githungu kiri kwina githungu no tu wendi wa Ngai mundu kwaga gutherema no riu ri Ngai ni arehire maundu maria kana principles iria itumaga mundu athereme na hena indo Ngai arehire thiini wa mundu iria itumaga mundu ucio agacire na ikare wega muturire-ini wake na indo ici ri ni urabatara gucigia na we nacio nduri hindi ugathina na hindi ni ndacigeire nyonaga breakthrough ya Ngai. Amen. Kindu kia mbere etereire muno number 1 twina indo cigana inya don't miss number 4 tondu wona wamenya number 4 don't miss number 4 ta twitire andu eri hau se horo uyu na mundu ungi hau subscribe no share na mundu ungi mwire okiigue eta murata waku mwire subscribe onake egire indo icio inya no mwire ndakagegia kana kwanja gia gatatu ma ndona gia gatatu ni uguo gia gatatu ni uguo kindu kia mbere urafatara your personal God. Ngai uria wi wakwa tiga your personal wanyu aca your personal God. Giki nikio gitumaga ithiramu na hindi matonge tondu mari Ngai yao is a principle your personal God. Mundu obito wa guthathaia na uthathaiagia kire kiiguru waku na ni ufataire gukorwo wina Ngai yaku Ngai yaku na Ngai akiheana maandiko ri mathani ri undu wa mbere gira atia ndukanagie na Ngai ingi tondu ni oi andu ni magiaga na Ngai ciao niguo tondu mundu ndangikara guku thi atari na Ngai yake ni uhoro wa ma andu aria mundu ateya Ngai yake Ngai iyo ni muhunagia very true muhindi ateyaga Ngai yake na komiteani pio ni vio mamanya mathia kwi ng'ombe no mamitite tajira mamitite pio iyo niyo Ngai yao
Mandiko maigite thiini ibuku ria Daniel chapter 11 verses 31 and 32. But the people who knows their God shall be strong and do exploits. Yes. But the people who knows, that word know, tugithatawara Bible hena kindu twetaga riri, the law of first mention. Kana watho wa kiugo kiu kia gwetetwo ria mbere ku. Oh. Nigetha hota gutaukwo ne mandiko no mwaka umenye kiugo kiu ri kiahuthikite hai nigetha umenye uria kiraiga wanyita so Bible ne huthu muno ungihota ungigia na ugi wa kuhota kumitaura. Yes. Kiugo no ria mbere ri kihuthikite thiini wa ibuku ria Genesis chapter 1 chapter 4 from verses 1. And Adam knew his wife. Numa. Wanyita. Haya, Adam knew his wife. And they begot what? Cain. Nego. Ona nire na kogo kiugo kiu no ri kihuthikite ku. Kiria mbere kiahuthikire mugunda. Kihuthikire bedroom. Ti mugunda we. Ndigo kiugo ni mugunda wa Eden. Matiari ona mugunda-ini ni maingatitwo. Ni maingatitwo. Matiari kiahuthikire oriri. Kiahuthikire oriri. Yes. Nigikagirwo oriri. Ni kuonana kimwiri. That's it. By the Bible ne koragwo very specific. Mundu magikoma na muthuri wake ri yaragia and so knew his wife. No mundu agikoma na mundu utari mutumia wake, the Bible says and Judah lay with Tamar. Tigo komania. He tofauti ya gukomania na kugia na fellowship. Oria murakomania nake ri no tamainaga giko kiu ni kiriku. Yes. Giko no kimwe. Ona weigwi ciria no umwe. No riu uria oreka nake ona mikire. Ona mirutanirie. No irie mwe. No riu uria mureka nake no difainaga kiugo kiria gikuhuthika hau. Oh. Koguo ri kiugo no rita ria mbere kuhuthika ri keigwikeirie oriri. Yes. Fellowship ya muthuri na mutumia nwanyita. So ni andu makoretwo mega tugu, ni andu mahiukanitie ngoro, ni monanangaga, ni moyaine, ni moyaine na thiini muno. Iyo tumitaga fellowship, ti relationship. Ni fellowship. Fellowship yo ri no, the first word no kiugete fellowship, it is to fellowship. Yes. So but the people who fellowship, yes, who have intimacy, yes, with their God, yes, shall be strong and do exploits. Andu aria moyaine na Ngai wao. Andu aria moyaine, andu aria mendugu na Ngai wao. Yes. Na andu aria moi Ngai yao ni moi kumithingata. Very true. Ni twarathie kugura indo kwi ndi mutwathite na my spiritual father kugura indo handu na haha tugithi na ndora handu akorwo na woria twaguraga irio cia kuheana orphanage, irio cia 450. Tugurite indo ta cia 100 ri kingora gikirira mahingire magitutiga hau nja magitwira chukweni pesa yenu kwanza tunaenda na ngukwira twametereire nginya macoke. Mukristo angihurirwo thimu ati saruni-ine yake kwina customer ukete ne kanitha ucio na ni mama kanisa onaga anyita kamondogu ethithie tari kioro arathie kana tari gathimu arathie kuoya agathie na agathie ngiri yato maume ngiri. They don't know their God. They don't know their God. The people who knows their God. Gairia moya ine nayo level ya intimacy ne eguteithagia. Mundu wothe otongaga kana ne muganga ni ari Ngai yake. Kana ne muithiramu ni ari Ngai yake. Kana ne mohede ni ari Ngai yake. Yes. Yes. Na kurathimwo gwaku koditamainagwo ne ngwataniro yaku na Ngai yaku. Ndio guthomithia mithemba ya Ngai. Yes. Kwi mithemba na ya Ngai. Ndio guthomithia. So Ngai iria moyaine nayo, you need to have your personal God. Tiga na Ngai wa pastor waku. Asha. Ni kuri Ngai wa pastor waku hari angiguteithia. Na ni hari Ngai waku we. We moyaine atia na Ngai waku. Andu aria moye Ngai yao ni metigiraga kumihitiria na njira nene muno. Aria moye Ngai yao
nĩ moĩ ũrĩa maikaranagia nayo. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũtonge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai waku ũrũ wĩtagwo earth thĩ yothe ũngĩenda gũtherema kana wĩ mũhĩndĩ kana wĩ mũcericeri kana wĩ mũcaina kana wĩ mũganga Ngai waku gĩkĩ nokĩo kĩhunjio kĩrĩa kĩrabiti nginya ganga na nokĩo kĩretĩkĩria Ngai o yothe yes ĩyo nĩ condition Ngai ekĩrĩte yes Ngai o yothe yes andũ arĩa me Ngai yao arĩa moĩ gũtĩa Ngai yao andũ arĩa moĩ gũtĩa Ngai yao once you have your own God, your personal God, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na impact. Anima. Having that fellowship. Tigana ile ati Ngai ũyũ Ngai tarwa magani ate. Na nginya ngĩkumĩrĩra ũguo ndũngĩmenya kana no wewe. Nĩ ndũngĩmenya. Hero baro inagwa atĩrĩ nĩ mũmũĩ nĩ tũmũĩ mũmũĩ atea tũmũĩta. How do you know your God? Okay, level cia knowledge re, level ithano cia knowledge. Na level jitaga epignosis. Epignosis re ni level ya kumenya mũndũ beyond ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mamũĩ. Tare ule he ũrĩa niĩ ũnjũĩ kũringana harĩa tũkinyanĩtie. No he level ũĩ mũtumia waku beyond ũrĩa ũnjũĩ. Yes. Atĩ he ũndũ ingĩenda kũmenya. No ũrĩa ũngĩhe ũhoro ũcio nĩ mũtumia waku ũngĩnjĩra. Very true. Tondũ nĩwe ũĩ. Ĩyo ĩtagwo epignosis. Yes. Ũndũ ũtangĩhota gũtarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ we nĩwe ũĩ na kũrĩa thĩinĩ. Ũtwagĩrĩirwo kũmenyana na Ngai nginya level ĩyo. Level ya gũtaũkwo kũgĩa na intimacy, kũgĩa na fellowship. Wanyita? Mũtumia waku nĩwe ũĩ harĩa akũhutagia. Okaga bakembe. Nĩara ingĩkwega kũnjĩra mũrithi tiga ũrimũ. Thietaga munie thietaga. Tiga ũndũ wacio reka. Nĩra inya nĩ harĩ kĩronda. No ũngĩhutio nĩ ũrĩa ũngĩhutio nĩ ũrĩa ndĩiguaga ona ndwaragia nĩguo. No andũ arĩa moĩ Ngai yao nĩ marĩkaga magegania. Kĩndũ gĩa kerĩ. Yes. Tondũ mahinda tũtirĩ. No gĩa twari oro ũyũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga you need your personal altar. Kĩgongona. Kĩgongona. Tondũ Ngai o yothe nĩ ĩtĩte magongona. You are talking. Kuma Ngai ũrĩa witũ ũrĩa tũĩ nginya tũkai tũrĩa tuothe tũnini tũtũragio nĩ magongona. Nginya gakai karĩa gathigiriri atũragio nĩ magongona. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩgetha Ngai acemanie na Ibrahimu amwĩrire ũthiĩ nginya Mount Moraya handũ ha thikũ cigana ithatũ. Tondũ niho harĩ na kĩgongona. Andũ macemanagia na Ngai kĩgongona. Kĩgongona nĩ kĩ? Kĩgongona nĩ harĩa mũndũ acemanagĩria na Ngai. Ĩno nĩ ũraria. Nĩ ũrabatara kĩgongona. To kĩgongona ũgĩothe. Aca, nĩ harĩa we mũcemanagia na Ngai. Ũngĩaga kĩgongona nĩ kũrĩ magongona mokaga gũkũhũra. Na andũ arĩa othe matarĩ kĩgongona magongona marĩa mangĩ mahũranaga nake tondũ ndarĩ na hakũrĩra. Kĩgongona nĩ wĩhitho. Na o kĩgongona nĩ kĩrĩ rũirigo rwakĩo. Very true. Nĩ wĩhitho. Nĩ wĩhitho. Ndũngĩkinyĩrĩka. Kĩgongona. So long as wewe wa kĩgongona kĩu. Na nĩ ũgĩtambũrĩte. Kĩgongona nĩ ũrabatara kĩgongona. Ngai acemanagĩria na andũ kĩgongona-inĩ. Very true. Ti kũndũ kũngĩ. Hatarĩ na kĩgongona Ngai ndangĩũka. Hatarĩ na kĩgongona all deities ndĩraria ũhoro wa Ngai tu wa igũrũ. Ngai ciothe kana nĩ cia Gĩkũyũ kana nĩ cia nakũ ciothe icemanagĩria kũ? Kĩgongona-inĩ. Tondũ kĩgongona kĩhana airport ya Ngai kũrandi. Tondũ ndege ndĩngĩkũgĩra gwaku nyũmba. No nginya ũmĩkore. No mũhaka mũndũ imaga haha wathiĩ America na America na gũkũ na ũkamba gũthiĩ na gũkũ ũkoe ndege. Harĩa airport. Airport nĩ kĩgongona. Nĩ ũrabatara gũkorwo na kĩgongona gĩaku we. Mũndũ ũtarĩ kĩgongona
mũndũ ũcio ndarĩ handũ mangĩcemania na Ngai. No matter how strong is your God. Yes. Noguo nĩguo tũriganagĩrwo a Kristiano. Atĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtũheaga hinya wa kũhũrana na magongona. Na Ngai agĩtwarĩra platform ya kĩgongona kĩa mwana wake. Akiamba akĩruta mwana wake ta igongona. Amen. Aruta mwana wake ta igongona nigetha mũndũ ũrĩa wothe ũgathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩarutĩirwo igongona rĩrĩ akahonoka na ndakanakue. Nĩguo maandĩko maigĩte, for God so loved the world that he gave his only begotten son. So kĩgongona nĩ kĩa bata mũno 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 mũno. Ona kĩrĩa gĩtũmaga Isiraeli rĩtĩke a holy nation nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu, nĩ ũndũ wa kĩgongona. Ngai atĩte Isiraeli nĩ ũndũ wa kĩgongona. Isiraeli nĩ ngumo nene nĩ ũndũ wa kĩgongona. Hihi we nĩ ũrĩ kĩgongona? Tondũ kĩgongona nĩ handũ ha gũcemania, handũ haamũre. Yes. Nĩ handũ haamũre. Yes. Kĩgongona nĩ handũ mũngĩgĩa na communication yaku na Ngai. Yes. Hallelujah. Yes. Ngai yaku. That is number 1. Ici nĩ indo iria itumaga mũndũ agĩe na indo. Number 2, kĩgongona kĩrĩa gĩgĩaku. Hau nĩho mũcemanagia na Ngai waku. Na ati kĩgongona ati kĩa mũkristiano ati kana kĩa aca so long as nginya mũrogi he kĩgongona-inĩ kĩrĩa athiaga. Nĩguo. Kana tiguo tũraria. Nĩguo. Nginya mũhĩndĩ. Kĩgongona kĩrĩa athiaga. Yes. Ngai yake na kĩgongona gĩake. Ona satanist mekagona kĩrĩa mathiaga. So long as nĩ aracitĩa. Ngai o yothe nĩ ĩtĩĩte kĩgongona. Yes. Kĩgongona is number 2. Gũcio nĩ tũratwarana. Ici nĩ indo iria itumaga mũndũ agĩe na indo. Na ndĩrakwĩra nĩ ma na nĩ matheri. Yes. Nĩ ũrabatara kĩgongona. Tũthiĩ na mbere. Kĩgongona rĩ gĩteithagia mũndũ. He mũini rainire aina kĩgongona nĩ Martin. Agira kĩgongona nĩ gĩkoraga mũndũ kũ? Ũkombo-inĩ. Ũngĩrora andũ arĩa othe Ngai ateithirie thĩinĩ wa Biblia na andũ arĩa othe magĩire rĩtwa nĩ marĩ na kĩgongona. Ibrahimu nĩ arĩ na kĩgongona. Isaka arĩ na kĩgongona. Jakubu nĩ arĩ na kĩgongona. We nĩ ũrĩ kĩgongona? Na tofauti ya kĩgongona na kanitha. It is true. Andũ meciragia kanitha nĩ kĩgongona. Nĩ harĩ tofauti ya kĩgongona na kanitha. Very true. Kĩgongona rĩ nĩ handũ haamũre. Na by the way no ũkorwo nginya wĩna kĩgongona gwaku mũciĩ. In fact no ũkorwo wĩna kĩgongona gwaku wĩra-inĩ harĩa mũcemanagĩria na Ngai. Very true. No ũtue haha ta rĩu gĩkĩ kĩrĩ kĩgongona. Na nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. He mũthuri gokire haha kĩnjĩra gĩkĩ nĩ kĩgongona. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. Amen. Gĩtũnyitithanagia na Ngai na andũ. Nĩguo. Na hau kĩgongona-inĩ rĩ nĩho wanagĩrĩrwo. Nĩho mũndũ agemagĩrio kĩgongona-inĩ. Mũndũ athondekagĩrwo kĩgongona-inĩ. Mũndũ ombagĩrwo aiyũragĩrĩrio kĩgongona-inĩ. So wona wa understand bata wa kĩgongona rĩ wambagia gwethana na kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Nĩguo. Kana ũkambararia kĩgongona gĩaku. Rĩu tũreri ũhoro wa kwambararia kĩgongona. Nĩ kĩndũ tofauti mũno. Ũgakorwo, do you have an altar? Yes. Harĩa mũcemanagĩria na Ngai waku. An altar ndĩkĩragwo handũ hothe. Aca. Ti handũ hothe ũngĩtua kĩgongona. Aca. Nĩ harĩ handũ hagĩrĩirwo gũkorwo he kĩgongona. Nĩguo. Ta rĩu Ngai ndaimĩragĩra andũ kũndũ guothe. Rĩu he andũ hamwe tu aimĩrĩire andũ mũno. Hendagwo threshing floor. Handũ ha gũthĩĩra ngano. Do you know harĩa Ngai aimĩrĩire kegwĩre? No harĩa Ngai aimĩrĩire Ibrahimu hakĩoneka gatũrũme. Noho Gideon aimĩrĩirwo nĩ mũraika. Ndiũĩ. Noho Daudi aimĩrĩirwo nĩ mũraika. Na noho Jesu ambĩirwo. Aya ndiũĩ. Hallelujah. Amen. So Ngai nĩ arĩ handũ harĩa acemanagĩria na andũ. Na handũ harĩa Ngai acemanagĩria na mũndũ nĩ kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo Ibrahimu arerwo uma kũu kwanyu ũthiĩ rũgendo rwa thikũ 3 ũkandutĩra igongona
Ngai handu hothe no mundu e handu hamwe niguo nwanyita so Ngai aregire kumwira tondu ndirio haha no ndutire hau hakunyunjure niki Ngai amutumire handu haria hena kigongona haria hena access kigongona ri kihana nyamu ino twitaga atia ino ya radio mutambo wa mwetagwo erio ati erio he handu riri radio wikagirira hau uguo kaigua hau ne yanyita okaigua niguo tendo gisagire he handu etagwo frequency kigongona ni frequency Ngai ni etagirwo kundu guothe no he handu thiago gaturia maru okamwitira hau nagetika ni urabatara kigongona very true kigongona ni kia bata na andu aingi kiria mafiraga mesiragia kundu guothe ni kigongona na kigongona ciothe cikufivaga na uthie kanitha uthini rekuo ni fiu na ti wa ngoma na ti wa ngoma na nduri undu utekaga mwega kwanja we muhothi muno nginya kuruta taithi no gathinira ku na gutia mawatho maku pio no thiaga kanitha tene no kahura ite no gakoma ku thi na ciana ciaku ikaingatwo no kahingirwo nyumba na Ngai agatigwo ni Ngai andu akwa moraga ni ndo akwa gomenyo very true tondu nduri wamenya kigongona giaku ni kiriku kiu ni kindu gia kaigana gia keri tuthi kindu gia gatatu ndukage gia kana tondu gia kana akwisha nikio maundu mo nona giki na gia kana ha ni hobia iri nwanyita ha kindu kia mbere tugira ukorwo wina u ukorwo wina Ngai yaku Ngai ucio waku mucemanagia ku kigongona ini nigetha mucemanie na Ngai kigongona ini ri Ngai guaga language imwe tu ya igongona language imwe ya igongona manyita tuma kigongona riu ni language imwe tu ni iguaga uguo no nginya urute igongona manyita no nginya urute igongona no muhaka ukorwo wi wa igongona are you getting me waima kugia na Ngai waku na ni wagia na kigongona Daudi igire atiriri ndingie gwakira kigongona gitari na thogora no muhaka ukorwo wina igongona mandiko maigete thini ibuku ria Aroma 12 muhari wa mbere I beseech you brethren by the mercies of God that you give your bodies as a living sacrifice. Tidamuthaitha mwirute ta igongona nigetha Ngai atuhonokie ri ekire atia arutire igongona yau mwana wake nigetha mundu athia kurogeri athiaga kwa muganga naki na gicogo gikarutwo ki igongona wanyita arutaga mburi nigetha eki atia agukure ku igongona ona tariu ngithi nginya gure athuri agikuyu mangiona kwagia thina marithia makaruta ki igongona that is it yes ndakwira kirafiti guothe kila pahali yes mundu wothe urenda gutherema mundu wothe urenda kugacira no nginya akorwo Ngai ino yake ndogo yao ni igongona na ararutira kigongona ini igongona rirarutirwo kigongona ini that's it gutiri undu ungi no muhaka ukorwo wina igongona muthania gocwo amen na igongona ri mandiko maigite atiriri Samuel ri ni atwaragwo kigongona ine maita maingi kurutirwo igongona Ayubu ri ni arutagira ciana ciake magongona hu kigongona ine no anyita so tondu kigongona ine ri nikuo magongona marutagirwo kigongona ni kiringu na mwaki wa ni kiri mwaki yes ni kiringu tutire component ya kigongona is a big topic yes ni kiringu na ni kiri mwaki na mandiko maigite thini wa Exodus 6:13 mwaki wa kigongona ndukanahore ndukanahorie mwaki wa kigongona giaku tondu mwaki waku wa kigongona wahora ni gukaga nyamu ingi ungiakia mwaki wa kigongona giaku niguo nyoka ciumagira Paulo akirie mwaki nyoka ikiumira
nä tå rä aria horo cio makä so kä gongona nä kä rä mwaki kä gongona o gä othe nä kä rä mwaki na kä gongona o gä othe nä kä rä thigari cia gå kä ngandi wanyita na kä gongona o gä othe rä nä kä rä impact tondå kä rutaga kå ringana na å rä a wakä hå nia wanyita nä kä gongona kä rä kå wä igä ire tondå kä gongona kä rwaga na kä gongona Very true. an altar fights an altar. Yes. The problem ĩrĩa twekire rĩ wona twaima maũndũ-inĩ ma gũkũ tũkiuga nĩ twaregana na maũndũ ma Ũgĩkũyũ na ma kĩgĩothe rĩ na macio mothe twareganire namo rĩ nĩ twanyithe na kĩgongona kĩa Ngai rĩ nĩkĩ gĩkĩ twambararirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩgetha magongona maya maragia na gũkũ makire tondũ nĩ warutĩirwo igongona kwa mũganga rĩ na nĩ wathiĩ nĩ wahoerwo nĩ mũhunjia wanyu rĩ nĩkĩ kĩu kĩarũgama kĩigongona kĩaria igũrũ rĩ mũtũrĩre waku mũndũ wothe ũtarĩ igongona atũraga naruo na tũiga kĩgongona ti kũndũ guothe na igongona rĩtutagwo kũndũ guothe ona nĩ harĩ igongona rĩrĩa Ngai abataraga. Very true. Kwaja ndigire ndikenagio nĩ magongona ma ndegwa ona ma mbũri kenagio nĩ igongona rĩa ngoro nĩ kũrĩ igongona rĩa ngoro nĩ kũrĩ igongona rĩa kwĩruta nĩ kũrĩ igongona rĩa moko. Very true. Magongona nĩ maingĩ andũ maigua ũhoro wa igongona rĩ meciragia ũhoro wa mbia. Money is the last. In fact it's the lowest. He ciothe mbeca nĩcio nini piũ nĩguo no ndimenya nĩkĩ kĩa kũgũranirio ũngĩ gũcira no wenji no kuri wa mũndũ tukiona kĩrĩa tũrabatara tũkĩhena gũkũ igũrũ kĩngĩ gĩikara. So kĩndũ gĩa gatatũ tuma kĩa igongona na kĩndũ gĩa kana gĩkĩ gĩa kana wona wagĩa nakĩo nĩkĩo rĩu gĩa kana. Number 4 kĩrĩa ũrabatara nĩgetha ũgacĩre nĩgetha maũndũ maku maikare wega nĩ kĩndũ gĩtagwo mũruti igongona, a priest. You need your personal God, your personal altar, your sacrifice and a priest. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo Kenya rĩ kũragĩrĩtwo priest from another nation nĩ wega but priest ũcio narokire gũtũcokanĩrĩria no healing ya nation ĩno ĩna priest wa gũkũ twĩna athuri akũri no mahoyaga Ngai akimoyo thingu nĩkĩ twĩna hunjia nene ega no kũrĩa tũtarĩ twamatambũra ta ũtũnyarairie andũ arĩa na kũmahũthia na nĩo makuĩte. By the way andũ arĩa Ngai ambararĩtie mũno arĩa Ngai atĩĩte mũno atokoti arĩa mena makanitha macio manene mũrona niĩ nĩ njũĩ mũthuri ũmwe ndikuga rĩtwa rĩake ariũkĩtie andũ 13 na ĩmwe thaa ici na mĩaka 90 something nĩ mũkũrũ mũthuri mũkũrũ no kanitha wake wakua mũcirika no kũriũkia awe ndũngĩkua we na Kenya ndũgũthi ndĩroreire na Kenya andũ matikĩrĩ gũthoma kũu matimũĩ ndangĩmenyeka atakĩrĩ na indo ndarĩ kĩndũ ndarĩ na indo ũguo wakĩrĩ kĩrĩa mwendete gũtĩa inyuĩ mũgĩtĩa kĩrĩa mũrenda no ti kĩrĩa Ngai arenda no Ngai ndamũheaga pastor ũrĩa mũrenda mũhea pastor ũrĩa we arenda in fact ndwagĩrĩirwo gwĩcagũrĩra kanitha ũrĩa ũthiaga wagĩrĩirwo nĩ gũcagũrĩrwo nĩ Ngai ũcagũraga kanitha ũrĩa ũthiaga ũcagũragĩra ti atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo tũthiaga kwĩ pastor arĩa twendete tũgatiga pastor arĩa matwendete tuthiaga gwĩ pastor arĩa twendete tũgatiga arĩa matwendete ĩthĩ mũndũ ũcio ndora wendete Harrison mũno ũgatiga gwaku kwĩ pastor wanyu akwendete biũ kamũtiga. It is a mess, it is an error. Ũkenda mũrĩithi mũno ũgatiga mũtungatĩri wanyu ũrĩa ũkwendete tondũ nĩ ũrecagũrĩra we ti Ngai ũragũcagũrĩra. Tarĩkĩ ũrona andũ marekwo ũrĩa maragĩkwo kũu tondũ matigire kũrĩa kuo ona andũ aingĩ manarĩo nĩ mũcang'ang'o
matigire muhunjia urio mwendete ona muthuri igire zimu ili kujuaro halikukulilika kumaliza matigire andu aria mendete aruti ahoi ngai na magitiga ugitiga muhunjia uria wendete akwendete biu ugithio kihenio na hau ukinea na 100 wona ne wario ugicoka kwi murithi na ciringi 200 how to hear. That is what happens. Warikia kuria. Warikia kumuramurwo. Ona ndogi moka makanjira ni pastor Darido. Ndatunyirwo ni. Waragira gukahinde ucio. Uroka ucio. Ona he muguri nyendete muno ri. Ari murata waku bado ri. Witagwo ngawane. Agenagia muno ati. Tio gukaharira warwara riu ndirabe riu kurakua. Riu uroka ha nguhoe. Tio akue. Ndiranyita au gatiga we uke guhoere hoere ciana ciaku hoere muthuru waku mutumia waku mawira maku mirimu future uke na 500 ai nani horo wa ma anema priest you need your personal priest maandiko maigete atiriri by a prophet thini wa Hosea 12:13 by a prophet Israel was delivered from Egypt. By a prophet, they were preserved. You need a priest to take you out of any captivity or utagone prophet. Kioho giothe wero othe nduhota kwiruta urutagone munabii. Aya. Gutire wero mundu werutaga. No korwe wero ine kiro rafatana munabii. Ti pastor? Ti apostle? Ni prophet. Yes. Negutaria prophet no leta. So you need your personal prophet. Maandiko maigete atire thini ifuku ria 2 Chronicles ndiretagwa tena gikuyu maundu ma matuku matene wa keri 20:20 believe in the Lord your God and you be established. Wetekie Ngai mwathani Ngai waku na ni ukwihanda. So kwihanda kwa mundu wothe koditamainagwo ne gwitikia Ngai ira tukugete horo wayo. Yes. And believe in his prophets. Not your prophet. Yeah. His prophet. And you will prosper. Koguo Ngai ni ari prophet yake. Tega stiganyu. Ngai ni ari prophet yake. Believe in his prophet and you will prosper. Any man who has a prophet must have a prophet. No profiting without a prophet. No ginyokoro. No profiting without a prophet. And most of the times ado morete kuma gwi prophet. Magathie gwethera njira ciao. Na he tofauti ya word of knowledge na prophecy. Tado ado aige mwesiragia tado ndakwira kwanyu ne kakuire na hau haja hanyu he kiorori rigu tikire mucio takire kiorori rigu kona ni de munafi eyo ti prophecy no word of knowledge. Those are about the gift of the Holy Spirit. Yes. But there is what we call the office of a prophet. Yes. A personal prophet. Yes. Munafi waku. Oyo newe kaburi agikoro nduri mundu uri urathagira. Mundu uri ukurathagira. Mundu uri kwaragiria. Mundu uri ugutaraga gakwira haha niho wagirwo ni kugera. Haha tiho wagirwo ni kugera. Haha niho mundu uri ukunyitithanagia na Ngai waku. Okoro nduri kundu ngithi. You are empty. You are empty. Because you need a personal priest. Yes. Ni urafatara priest waku. A personal priest niwo it is a niwo communicator niwe ukoragwo mediator. Gatagati gaku na Ngai. Hari maundu tangihota kwihoera. Maundu maria ungihoya thikũ 40 thoguo wa kiroho no warie kiugo kimwe. Ndakwira Undu cio hinge. Niguo. Okoro hena kindu gitugiite thiini wa bururi uyu. Ni andu kwaga gutambura no ithe wa kiroho. Na kuhuthia thoguo wa kiroho ri andu ri ndaigua ndotugani horo wa ithoguo wa kiroho ri weciragia horo wa mundu munene mundu ina makanitha ri tondo wana murithi haha riu ucio guo hana njapeo thoguo wa kiroho ri no ta thoguo ria wakuria mucii to muhaka akorwe na indo aca to muhaka aca ni okone ndoririo wega nyandika to maro itala ciaro
ingeigire njaro ne Uhuru niguo ingire State House niguo ni horo wama manyita no tini ndethureire kuria ngaciarirwo ni Ngai wa sagorire githuri kiu kiria gikanjiara na akiuga ngaciarirwo mbego yakwa ikaima kandara you get it yes so giciarwo nigetha giciarwo ni muthuri ono toy kaine no tariritwa no ngieritwa gukira muthuri ucio. Your father does not need to have a name. Yes. But he has your blessings. Papa wanyu ndarabatara gukorwo na ritwa. By the way, no hote gucenjia maritwa maria mangi mothe. No ndugicenjia. No wite Precious Santero. No ko tho gwetagwo wa Njoku, the Precious Santero wa Njoku. Niguo. Ona wathi kwa hika kwa thungu. Ni Santero Kimani wa Njohi. Ritwa no ri. Surname ndicenjagia. Maya mangi ni macenjagia. No surname ndicenjagia. You need a prophet in your life. Amen. You need a prophet. And most of the people, the reason why they are suffering is because they are in their long hearts. They don't have their personal prophet. The man who God speaks for them. Adwale the massacre in the Bible ni mare na munafi. Kile gatomire Samson agweta udale na munafi. Kile gatomire Saul agweta ndaiguaga munafi. Kile gatomire Daudi ahetuke to ne iguaga munafi. No muhaka ukorwo wena munafi wako. Once you have your personal prophet, yes, ukoragwo wena cover. Ukoragwo we protected. Munafi ucio ri ndondo akoragwo kigongona iniri na aragia from the place of the altar ni ahotaga go supervise muturire waku ni ahotaga kwaria tondu we ndutindaga kigongona-ini no we akoragwo kigongona-ini atumaga ciugo the yaku munafi waku ndakuheaga mbeca by the blessings ti mbeca asha ni ciugo atumaga njira-ini iri uragera ati ugithie na njira oguo ri kwina ciugo ciathitwo na ciugo icio ri cithiaga cigiathanaga kuria guothe kamburi eguthie etikirike mundu uria megucemania nake akamwitikira ni gwitikirika gwaku ko gutitaminagwo ni Ngai ko ditaminagwo ni munafi waku. Yes. Taru Nigeria ri atoragia na muhunjia ungi he andu he university igire kana andu akanitha igire joy na igire ndikotira gicitangatha haha ugithie kuria wira ri uragi umete kanitha fulani oko umete ku uheagwo wira direct how favor tondu ma favor yuma kwe munafi waku. Who is your prophet? Yes. Without a prophet there is no prophet. So in your life you need these four people. You need your personal God. Yes. You need your altar, your sacrifice, na priest, and you need your priest. Yes. Neto de siaria in details. Toge kigongona niki munafi no gayeyo nereko and all those things. But wana wagia na indo icio cinya muturire waku right and left ginya muthenya wa gukua ni ukaumenya tondu no ukerirwo kigongona-ini tondu hau niho tucemanagiria na Ngai. Amen. Ona hau niho eragira andu Jakubu andu atane ni meragwo ni megukua agukua ni guta surprise ni ndiga gu surprise nadu gukua kamburi okona akorwo kuo anega kwira kamburi ino ne ocio yakwa ya muico igakwira no ya muico riu ni ndabataga ndiretikani na igana kuigana tondu muthee wakwa ndarwarire muthee wakwa ni akurinwo aria maguru uiguaga actually ni muthee wakwa ahurukirite ndamugithia na moko ni ndiri ginya njanjo witu ndona nyama ya buciri ni gwithinjira twithinjagira no ni kuria gicagi uko Nairobi twasireire uranyita aya ginya fuka aturiria atiriri na ndirathi gathabari ga thaa 5 ndiranyita na ndakura thaa 5 kamiri murithi no gwathire muthuri ucio aiguire aure ni araigwa na to uguo tu matiakoragwo na thaa matire ona ndari muthuri ucio aiguire ni araigwa kaheho kanini athie igirire na reke ngwire to nindire mathaa matatu tutari turahurira mundu thimu tumwire mundu ndari ho to turona tari ni no wage gwitikia ugu ciugo cio uragia ni ciama uranyita na ni wega mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga seriously ni turorage maundu mangi tondu mutungatiri murithi maundu macio ma aria
nini we ngwiroreire na mutungatiri wi mwarimu we wi mwarimu gocikwe ngai we wi mwarimu tondu maundu maria wabundithia haha thaici ni maundu meho muno na nimo mundu actually maundu macio nimo mundu that is it riu natiga kugia indo nigetha ukorwo we ni we no nginya ukorwo namo na nikio koraga ringi angoro mundu ti mwitikia mundu ni murefi mundu ni muragani maundu make matithiaga wega tondu maundu maya mana ndari in fact maundu macio mana ri nimo mahuraga mundu ingenda gukuhura ri no muhagorera indo cinya satanist agikuhura ona murogi agikuhura indo cinya ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa mathaa na mahinda ngũkĩrĩrĩrio gũthiĩ na mbere kuga mũtungatĩri mũrĩithi no arĩũkaga nĩguo na nĩ wega ũmenye maũndũ macio mana ngai yaku kĩgongona gĩaku igongona rĩrĩa ũrutaga we na mũtungatĩri waku na nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũhũrĩra mũtungatĩri mũrĩithi nĩ kwenda mũtungatĩri atũhe namba yake ya thimũ na inyuĩ mũrahũrĩra mũtungatĩri ngai witũ amũrathime mũno na ahũrĩre maũndũ mega mũhũre thimũ biũ na thimũ ya mũtungatĩri nĩwe woyaga ndĩoyagwo nĩ mũndũ ũngĩ na ũngĩhũra thimũ wone ndanoya ũtungata-inĩ na nĩ ahũraga back na mũndikane each and every Tuesday na wandĩke ka message yes each and every Tuesday tũkoragwo na deliverance na Thursday kuma thaa 2 nginya thaa kuma thaa 2 nginya thaa 10 nginya thaa 10 ũguo no nyende na mũndikane kĩgongona gitũ kĩ harĩa base umete na Risabu Zimmerman kanitha wa Dominion City Church ũguo andũ arĩa marahũrĩra mũtungatĩri thimũ no njuge ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na nĩ ngwenda mũtungatĩri tũtigĩre namba yaku officially 0727 83 43 0727 yes 83 43 hiyo ni my personal number yes anytime wabatara wabatara uteithio wothe hurira nitũkwaria nawe yes na nĩ njũĩ ngai nĩ agũkũrathima amen ngai witũ akũrathime mũno mũtungatĩri na gwĩke maũndũ mega gũkũ nĩ mũciĩ feel free na ciugo icio wari haha nĩ cia bata mũno ũhoro ũkoniĩ kĩgongona na tondũ nginya gĩkĩ nĩ kĩgongona 07278343 nĩyo namba ya mũtungatĩri mũrĩithi ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na nĩ wega maũndũ mangĩ tukamatuiragia practical maundu maria mari tukamatuiragia tukarora kuma na family ine tukaroraga ni maundu maya matumite maundu maya mari ni mutungatiri ni matumite hani ou tarekengerie ngwambiririe na ndore makoko kwa kwena ringi kwena mithingi ikuo ri akire mundu waoire igongona agithii kigongona-ini kia murogi agithathaia ngai yake eta priest yes athathaia ngai eyo ri makiagithia kwanyu hinya ukigwe hurira mutungatĩri thimũ maũndũ macio mwaranirie nigetha onawe ũhĩge 0723023664 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na ngai witũ amũrathime amen amen hallelujah asante